Kiama kia Azimio as niä no support deputy president na no support Gachagua nĩ ũndũ rĩrĩ he andũ twarĩ nao na ruo rwakwa rwĩ hau na nĩ ndĩraria ta Eric twarĩ nao tũgĩ campaign hamwe tũkĩruma Gachagua tũgĩka ũrĩa wothe wagĩrĩire gwĩkwo nĩgetha matikone wathani ũyũ nĩguo the same people twarĩ nao. Taru no go example Ongwae nginya niä gũthiĩ gĩthii tũkanyita tũgaikara gĩtĩ kĩmwe metha ĩmwe twĩna nginya deputy wake na organize kĩndũ gĩtagwo youth extravaganza ya kuma gĩthii on road nginya Bondo twarĩ nao ruo rwakwa rwĩ haha tũgĩthi gĩthurana nao Ongwae nĩoĩ nginya gĩtĩ kĩrĩa akaheo Raila aingĩra he amwe nginya marĩ na itĩ ready nĩ ndoĩ niĩ ndaingĩra ndĩ haha niĩ ndaingĩra andũ ta Joho nĩ marĩ na itĩ already nginya imwe igatangathwo nao Paranya nao njũrie nĩ twakĩaga gĩtĩ kĩnene wora wathiĩ kũ hau nĩ ndĩra support tondũ rĩrĩ kũrehe sanity in politics kũrehe sanity in something called honesty. Na nĩ njokaga gwĩ Kajwang oiga Kajwang was a very wise man. Oigire wega atarĩ akua atakuĩte. Honesty, faithfulness na gĩa gatatũ nĩ kĩora nĩ ũndũ mwega mũno wa gũtũma ũikare hakuhĩ na mũnene. Ongwae atũrĩte mena Raila mĩaka yothe nginya MPA wa Raila gũkinya thaa ici ore nĩgethi aoe gĩtĩ kĩa deputy minister CS akĩrĩ assistant minister ume governor wa assistant minister ũcio nĩ ũhinga mũnene na nĩ ũru koguo niĩ nĩ ndĩra support Ongwae ndakaheo gĩtĩ kono we thikani ndũngĩenda kũheo ici niĩ ona ndihoete niĩ ndirĩ ndahoya itĩ ici seriously Raila angĩroire gĩtĩ nĩ ingĩretirie gĩakwa ona ti kũhoya gwĩtia tondũ I am entitled to have it ingĩ campaign ra Jude Jomo rĩ na tuoe gĩtĩ rĩ ndingĩthi kwandĩka irũa kwĩ Jude ingĩmwĩre Jude gĩakwa kĩha anjĩra ũrenda kĩrĩkũ nengera gĩkĩ kĩa mũnene wake wa CDF jikare kamĩtĩ-inĩ ya CDF na nĩguo agwĩka tondũ nĩ aramenya ndairwo kũhoya this guy is entitled nĩ atigĩre andũ arĩa entitled itĩ icio maheo itĩ That's other people not entitled. I will not even wish to see them in that government. Nĩ tũikare nja tũkarũĩra gitũ gwakinya hĩndĩ ya mĩaka ĩrĩ ĩtatũ rĩ nĩ mathiĩ manyitane ma campaign moe gĩtĩ agĩko nĩ makoya no for now nĩ tũikare nja tũrĩ othe tondũ niĩ gũtirĩ gĩtĩ njĩtĩtie maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkaga mbona kĩhumo twagĩrĩirwo nĩ kũgaidwo nĩ wa constitution. Constitution itũ nĩyo ĩtũheaga njĩra kũrĩa tũrathiĩ na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka haha twagĩrĩirwo kũrora maũndũ ma na njĩra ici igĩrĩ kwĩna political appointments nĩ andũ arĩa mathuragwo nĩ president anĩo ndĩrenda matongorie maũndũ marĩa gwĩka nĩ magagĩthiĩ thirikari-inĩ cabinet secretaries magathiĩ gũthurwo thĩinĩ wa quasi government organizations na ta icio cia gĩthurano cia CS. Those are political appointments. Angĩkorwo ndũrĩ na thirikari-inĩ rĩ you have no business gũthiĩ kwandĩkwo thĩinĩ wa kĩ wa those appointments. No kwĩ maũndũ marĩa mangĩ ma kawaida atĩ civil servants nĩ marandĩkwo. It doesn't matter which government you support. When you are a civil servant you support the government of the day. Tarũ DV kana DO wa Kiambu no mũhaka angĩra supportire thirikari ya Uhuru tondũ nĩ aramwandĩkĩte. No rĩrĩa njora yacenjanirio harĩa Kasarani nĩ wonire mũthigari ũrĩa warĩ harĩa thutha akĩrũga kuma kwĩ Uhuru agĩũka kwĩ Ruto na ũhoro ũcio ũgĩthira ũrĩa nĩ wararĩ boss yake ira no mũthĩ nĩ atuĩka kĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa andĩkĩirwo. Koguo hau nĩho hangĩkorwo mahĩtia atĩ gũtuĩke ng'ania matikwandĩkwo wĩra atĩ tondũ matirasupportaga thirikari ĩrĩa ĩkuo mũthenya ũcio. Wa kerĩ biacara ici ciandĩkagwo gwa thirikari icio kũratuĩka atĩ nginya andũ arĩa matathurire thirikari matigwĩka biacara rĩ thirikari na watho wa Kenya ugĩte biacara ya thirikari ĩgatangathwo thĩinĩ wa magathĩti mwa compete no ti ũroragwo atĩrĩrĩ atĩ we ũraheo atĩ tondũ nĩ wasupportaga thirikari ĩno atĩ ũgacokie mahĩa maku. That is corruption na tũtikwenda corruption.
koguo he mawira maria ingi support deputy president mwire mau he aria ukwenda ito ne muragiciririe thirikari nao no mawira ma public mawira ma civil service biacara cia thirikari ucio kwina watho wa public procurement uria ugite ura mawira mau magirwo ni kuheanwo gutire andu a Jubilee makoretwo magithi gwetha wira ringi aria mari maybe kihitahitano-ini gutire andu makoretwo magithi gwetha wira tondu ona kwena complain andu makiuga ati tutige kureherwo andu aya tondu twacindanaga nao na riu maroka gutuhu ndikwari horo wao tondu nie ndiui nere kumathiete gwetha wira no ni njui ati uri head of public service etagwo urorari Kinyua Joseph Kinyua Joseph Kinyua ni wira arethire kana ni gwitwa aretirwo ni gwitwa koguo na maundu maya mamwe ni marathi mena nguca ni magwa tutikwenda andu aria no makwa mari no ngeigua gitwo ri kuria ni kuhiuhire makacira no twethe mundu wiki wira uyu tondu maundu maya ni tureka atia ni maratugia koguo ona makenda kuga ati andu Kinyua no nga support garuto githe tiwe watongoragia campaign ya mwena uria ungi riu ni maramwitire because there is some value in him iria marenda koguo ri ona ukungiri kaingi ti ati ni andu marethie gwetha wira ni mariona ihi kihumo ri nda supportaga no memerekia wake ri ni ugututeithia ona o megugwita magwiti makurehe ki makurehe and that is the way politics is. Politics ndiri permanent friends na ndiri permanent enemies bata ni ku deliver interest iria ciekuo na interest icio cina bata tondu icio nicio irarehe ki irarehe development nitinikireria Eric. Thank you. Nego support mheshimiwa public service appointment ni sawa nona na public service appointment ona ni no jetie kugituika kwina opening ya ministry fulani ri na githomo giakwa na maratathi makwa ni maracotwara nai no mene thirikari urathi kurutira wira ti party nduraigira UDA tondu UDA ni itaingĩingĩra ona kũngĩtũra nona ni thirikari urathi kurutira wira na thirikari ndiko na party no anyita ni mundu wothe no haha appointment cia political taru ici CS ni political icio ni mane andu wao andu amarathi gwetha wira ku ni maimwo wira andu makona sanity tondu nie nginya mawira ta maya ndingĩtia na ndingĩandĩka marũa gwetha no ingĩheo diplomat ya Tanzania ngũkĩrega nĩkĩ for example nona that is a government job not political jobs. Political jobs guruta wira wa gĩsiasa hau niho itangĩingĩra tondu nie ndĩ wa Raila Amolo Odinga na uria ũngĩngiuga sanity yo nĩyo ndenda ĩtuĩke nginya Mount Kenya andu ni makona sanity wari wa kiama kia Jubilee A ikara Jubilee A tigana Jubilee B urathi Jubilee B kugira ki Jubilee B ya niki mena kio kiria Jubilee A yagire angĩkorwo mwena internal issues mutikarethe muthondeke mwagite gwita meeting niki ta members muge atiriri mwandike marwa musaini muri othe muge ni muretia meeting ya neki muone kana munene wanyu ni akwaga guka mwititie minute by force ni aguka mumwire munene ha ni harathi no na wakeri no ugituike Uhuru ni menyonyo ararutithia Raila guku akamuonia twi hamwe na guku aratuma Jude thie mwena ucio murute wira that is another thing na game yo ri it's not the first time twanona game ta icio na we've always weathered it agikone guo ri we are already seeing it happening na ona babu ndare mukegu na babu umenye ni mundu mugi ndare mukegu kuga haha ri ni muthako urenderea season 2 no kone season 2 maybe no korwo na Jubilee tikugayukanite ni andu matumetwo Jubilee tigitwo imwe koguo no nginya ukona kindu gitagwo ugi wa kuona maundu uria marathi na mbere Jude ndagika imwe igire itigarite ri ukiongerera uguo ukuongerera hena maybe mieri ikoretwo githie na mbere farafreno ya Keno Marwa yatuika ni kurengarengwo project igi yatuika ni irugamite na itikona gata gukorwo igithie na mbere kwa ndina concern muno no horo ucio na ningwenda kuria ria marathurirwo marute wira wao matige gukoma kuria thiini wa bunge ni ndirona project hindi ingi iwa wanditwo tu contractor
igacoka igatuika ati mbeca ni cia divertwo to nigetha project ya wandu ri thirikari yambaga gu set aside mbeca ikaiga mbeca ici ni cia gwika atia ni cia gwaka metha iria ici ni cia gwika atia ni cia gwaka damu iria mbeca ici ni cia setetwo aside in a budget ati ni cia gwaka mau roads wacenjio atia ingicoka atia ituike ni cia cenjio na handu ha kuruwira riu mawira mau ri ndironire ta riu mubunge uria wathurirwo kwa Kiambu handu ha guthii kuruwira barabara ta icio ri iria ni ndatigire ndambiriria ri ta riu he barabara ino ya kuma Kiambu uthii Banana ndamundi haicete karagita rauga ati no uracaririe mbia icio barabara ino yambiriirie gwakwo ona tutari twambiriria campaign riu kire rekire no ukinyira kinyire ki handu ha gwikirwo rami hari erekira tondu matingiraga ikirire rami matambite guthondeka drains ati na ni ndiracaririe mbeca mau no maundu andu monaga ati kai mundu hihi arona kai public mateciragia kai marona ta public tari hindi maciarwo matironaga uria kurathia hau kambere uguo niguo mundu aruza popularity yake ni gutua andu matire na meciria ni mathie maruire mbeca ici cia project iria ciatigire ciambiririo tutigirire ati ni ciarika ta imagine tungeigua ati tuiguite damu tere ya Karemenu ira turamenya ni gutuhe mai na irio na guku Nairobi ri ati ni arugama just because ati tondu geographically haria aigitwo ri hatironekana hehega tutikwenda project yo nemwe irugame ta imagine uteo ya kuma Keno guthii Marua ingituika ni kurugama already tugukorwo twanangite mbeca nyingi muno tondu already mbeca iria ciikiritwo hau ni mbeca nyingi muno yarugama contractor uyu no agathii igoti-ini na no akarihwo mbeca icio even if it is 10 years onako 10 years later no akarihwo tondu contract ni asainirwo no guo niguo yekite atia yaugite andu aria marathurirwo please mutikae gukoma mugard mbeca na mu make sure ati development ni atwarwo uria kwagirire tutigatuike atiriri ati ithuĩ tũrĩũkaga mahoya ito niguo kurakirwo ati gwitũ no mahoya na gucokia ngatho no kuhingura project ri irathi kuhingurwo ki kuria kungi ni tuhingurirwo project yo na ithuĩ tunete ni ciarika ni tuhete ma no kudeka ndaike matire maigana mahoya ni turikaraga tukihoyaga hingo ciothe ni turihoyaga na nikio mwathani aturire tuhoyage o kiumia na tuhoyage o muthenya no twahoya ri tucokaga tugathie wira tutihoyaga tugakoma hindi ya mana hindi no andu matarutaga wira no horo cio no wathirire to kari karugendo riu twendirwo turihoyaga na tukaruta wira nigetha tukariagira thigino wa moko maitu maina ndaike imwe second ningwenda kunyita mbaru mweshimiwa haha njuge atiriri maundu maria mothe mereirwo Mount Kenya na ningũcokia ngatho kwĩ Uhuru Kenyatta maria mothe Gibaki atigite athire arikitie mothe iyo niyo government no nginya nikio andu maneanaga kindu gitagwo ruhiu nigetha kiria ndarikitie kana itarikitie endelea maundu maria mothe bara ya kuma Hathika haria kiria Keno nginya Nyeri ona tiga tugetha kana nginya Nyeri ni kinye barabara ciothe ni irike maundu mothe ni marike nigetha thirikari ino engiri ndikanjie na thiri mathi uguo ona mamangene ria university ndigatuike college ithu tumio university kana ni irike tondu yakwa hau university gakwa ya Gikuyu atheri mwana wakwa ndagathoma kou ni irike everything that was left to be done na hau ni tuonire damu iri kirihwo ria Elgeyo Marakwet mari ya mbia icio ri tutiacokire gutwarwo igoti-ini itari tutiarihirio mbia icio noguo tukurihio ici cingi ciothe aya thank you no ga muno makiria gatho cia mwanya karibu ni twacira thank you no tuguthira mbia kwaraniria thank you no ga muno makiria tuma na mheshimiwa Jude Jomo kuma county ya Kiambu kuma kuria mucii wa Kiambu kana kuma constituency ya Kiambu tuma na Eric Regaro onake umo ni karaga soga Kiambu ni mumera mugikuyu ni tondu riu no akigwa mumera mugi aya thank you muno makiria rio tugukithia muthie na ndiwe tugikuria thiomi we arakoria ruriku no igwo na rwake ni aramenya wega biu thank you ndenda non sees mwaro wangethe akorwo kioerera mwaro na nigetha tutereve thiini wa ikereka riu ringi na oka ni egukuhe 300,000 kwitukira 570 that one areke kiugo jazz